Ya Madam Samia Suluhu ena matonyo make mbirarũ, e mũgemu mũno, na gũgatuĩka rĩu we nĩ egũkorwo agĩthiĩ irebe-inĩ, tondũ ahana ta arathiĩ irebe-inĩ arĩ woika. Nĩ tũtanyĩte bũrũri wa Tanzania mũthenya wa ũmũthĩ mathiĩ magacuke mĩtĩ, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ ĩroneka tarĩ ihenya rĩa mbarathi ĩmwe. Rĩu kũratuĩka ũhoro wa wĩyathi, demokrasia ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, ĩrĩa mwarimũ Julius Nyerere arũĩrĩire na roho ũmwe, na agatuĩka atĩ rĩu we nĩ aonekete ta ahogĩa na ũhotani, rĩu nĩ yunangĩtwo. Rĩrĩ Tanzania megũkorwo magĩcuka mĩtĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna itu rĩrĩa rĩimbĩte, gatuĩka atĩ kũrĩa Arusha, Dar es Salaam na Moshi gũtirĩ na ũthayũ, nĩ tondũ gũkirĩte ki, no nĩ gũkira kũrĩa kwa guoya, gwa kũguoyohio, na gũgatuĩka atĩ ona gũtirenda kwanĩrĩrwo nĩ arĩa maugaga atĩ warie na mĩhuhu ndũkae kũiguĩka. Karatathi gaka ka mbere, ga gatandatũ na ka mũgwanja kena ndeto ici, nĩ tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Samia Suluhu nĩ akoretwo agĩtuĩka atĩ nĩ ahinyĩrĩirie mũno arĩa marahũranĩra nake gĩturwa kĩa president, na akoneka hihi ta kĩhĩtahĩtano gĩkĩ egũkĩingĩra arĩ o wika. Rĩu ndakora karatathi gaka ka mũgwanja gagĩtarĩria, gakauga atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ira andĩki a mohoro mwena ũcio, atĩ ona marandĩkĩte ngathĩti ĩmwe makauga atĩ nĩ njũragano, ũnyitani mĩgwate, gũkanio nginya kwario, atĩ nĩmo maũndũ marĩa rĩu marekĩka marĩ ma kawaida kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ũndũ wa ũteti. Kũratuĩka atĩ rũgano rũrũ rũratarĩirie ũrĩa President Suluhu arauga we no nginyagia angĩtuĩka atĩ nĩ agĩa na ũhotani, nĩ merĩga gwĩka ithurano cia matũra, ithurano nini, na atĩ kũratuĩka atĩ chama cha Mapinduzi, nĩkĩo gĩa CCM, nĩ kĩahotanire na gĩcunjĩ kĩa 99, koguo nĩ kĩarĩ na landslide win, na akauga atĩ rĩu ũguo nĩguo arenda ahotane gĩthurano kĩa ihinda rĩrĩkũ. Uga Tundu Lissu. Tundu Lissu. Tundu Lissu rĩ, akamba akahagĩkwo thĩiniĩ. Atĩ nĩ arenda kũgarũra thirikari. Ĩ, nĩmo metagwo mahĩtia ma uhaini. Yes. Ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, rĩrĩa ohirwo na andũ makĩgeria kũmũtetera rĩ, nĩ ũkũririkana na andũ arĩa maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ gũtetera na kũgeria kũmũteithia Martha Wangari wa Karũa, rĩrĩa mekorire ũgwati-inĩ na nginya makĩwahũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ, ateteri a ihoto cia ũmũndũ, nĩ ũkũririkana Mwangi acokaga kuonekana kũrĩa Mombatha. Nĩ gũkoretwo na kũguoyohio mũno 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 kwa ateteri othe na arĩa marendaga kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Rĩu kũratuĩka Tundu Lissu we akoretwo akĩrwo rĩu phenomenal treason, nĩ ũhoro wa kũgeria kũgarũra thirikari, ihĩtia rĩnene mũno rĩngĩtuĩka ta gũkũ Kenya nĩ rĩtuĩkaga mũndũ no atuĩrwo kĩnyonga. Nake mũndũ ũgwĩtwo mũruna wake rĩ, ũgwĩtwo Luhanga Mpina, nake aratuĩkire atĩ we nĩ kũrĩ maũndũ atarahingĩtie, koguo ndakinyanĩirie ikĩro cia kũrũgama cia gĩthurano gĩa kũrĩa Tanzania, nĩ kĩa one lady, one show, one election, na ũgatuĩka rĩu aya kũhotana, no ti ũhotani ũrĩa wĩna ũma wĩkũ. Ceceni hakuhĩ nawe.